Nĩ ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwathererũka thĩinĩ wa studio citũ, tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra, tũkĩrĩ na mwana Simon wa Njogoo, nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrung'a marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria thĩinĩ wa bũrũri. Tugaga nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Bwana Simon na bwana Mũtũra, wa gatatũ nĩ ndĩragĩkwĩra twakĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa hoteli ya Serena, kũrĩa twagĩkorwo tũgĩcemania na atongoria matiganĩte a kĩũteti. Nĩ kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, nĩ kwarĩ na Peter Kenneth, nĩ kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩmi Mwĩria, kwarĩ na Senator Isaac Mwaura, nĩ harĩ na gavana wa kaunti ya Kiambu, na makiuga mũtongoria wa bũrũri gwa kahinda gaka agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo gĩtĩo, nĩ amu onawe mũndũ ũgwĩtwo Mũtũra agĩkorwo nĩ wakĩrũgama gĩturwa ta gĩkĩ, nĩ ũkenda gũkorwo ũkĩheo gĩtĩo. Na makiuga Uhuru nĩ arutĩte wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana Simon, andũ aya no manyita mbaru? Ah, thank you mũno. Ngwĩciria andũ guo ũrauga morĩ. Thirikari ĩno ya Kenya rĩ, ĩna president ũmwe Nĩma. Na etagwo mũgathe Uhuru wa Uhuru wa Kenyatta. Wa Kenyatta. No ũcio no wathurwo nĩgetha akorwo president wa bũrũri ũyũ. Na president no nginya aheo gĩtĩo. Acio marauga ũguo, niĩ ndĩranyitanĩra nao biũ. President aheo gĩtĩ. Nĩ aheo gĩtĩo. No nyingĩ rĩu kwĩna kambĩ igĩrĩ, wanyita? Na hau no ũguo tũnyite mũno. Kuga president aheo gĩtĩo, good, fine, ũguo nĩ wega. Ta ũguo niĩ mũcemanio ũcio ũrarĩ kũu rĩ, nĩwe ndĩ mũtongoria. Waningenia gũtheo nĩngĩekire. Nĩ ũngĩrathiĩte onawe. Ona andũ acio matanjĩtire, ndiũĩ kana kũndambũra matandambũra, mangĩanjĩtire ona niĩ ngorwo ndĩho. No nyingĩ kuga president aheo gĩtĩo, nĩ aheo gĩtĩ. Nĩ aheo gĩtĩo. Mĩario yaragio nĩ siasa, nĩ siasa, na mĩario yaragio 2017 rĩ, kana 2013 na kũu thutha rĩ, mũndũ atũraga e wa ngia ĩmwe. Ningĩ ona gũkĩa wekĩraga 5 years ago rĩ, tiguo atĩ ũmũthĩ no ũrĩkĩre. Koguo andũ atwana mokĩte mago president aheo gĩtĩo, niĩ ndĩramanyita mba, nĩ ndĩramanyita mbaru. President wa bũrũri nĩ aheo gĩtĩo, na tiga kwĩrwo atĩ ndarutĩte wĩra. Wĩra ũrutĩte nĩ tũraona nĩ arutĩte. Thĩna wĩ kũrĩa kaunti-inĩ. Kaunti coka kwa cirute wĩra, but the bottom line, the president should be respected. Yes. Bwana Mũtũra. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũhe president gĩtĩo, rekei tũtige gũtukania ũhoro wa gĩtĩo na ũhoro wa kwĩra mũndũ ũhoro wa ma. Thĩinĩ wa kũrĩa tũrutĩte mawatho, ũngĩrorikana ũhoro wa Caesar, he maũndũ meragwo atĩ Caesar, kũngĩtuĩka nĩ ũrenda kĩhoto gĩkorwo gĩkĩoneka, Caesar nĩ president, mũthamaki wa Rome mũnene mũno, eragwo atĩrĩrĩ, nginya mũtumia waku rĩ, no mũhaka akorwo akĩrũmĩrĩra watho. Na ningĩ poet maigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire biũ rĩ, nĩ ũrĩa wĩraga mũthamaki na mũthamaki wĩ njaga. Kuga mũthamaki wĩ njaga ti kuga nĩ amũruma. Na kwĩra Caesar mũtumia waku no mũhaka arũmĩrĩre watho, hatirĩ tũmũrumĩte. Actually, thĩinĩ wa chapter 4 ya constitution ĩrĩa yaragia ũhoro wa Bill of Rights, specifically ĩraiga mũndũ nĩ mũhe rũtha rwa gũthiĩ gũthoma gĩthomo kĩrĩa arenda, freedom of worship, akaiga hena freedom of association, freedom of expression, uge ũrĩa ũrenda, na hena freedom nginya we mũhe rũtha gũ criticize thirikari positively. Koguo wenda kuga mĩario ĩno? Ndĩroiga mĩario ĩno kwĩra president atĩ ndagĩrĩirwo gwĩta andũ acenzi. Ĩno ĩrarĩ Ũngĩnjĩra tũikare haha tuge athiĩ na mbere gwĩta andũ acenzi, tondũ twamwendagete andũ acenzi, nĩ tũramwagĩra gĩtĩo, tũtirĩ na ũhoro wa mathĩna. Koguo mheshimiwa wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri arenda right ya gũkorwo akiumũrũka na gũthiĩ kũrĩa enda kuuma. Ĩyo nĩ freedom. Kwanja ndaigua atĩ andũ makiuga atĩ nĩrenda kũnyitwo. Niĩ korwo niĩ Kimani ingĩtwara kwa DCI ndĩmwĩre ndĩrenda ũthitange, menye ũgũthitanga na watho ũrĩkũ. Ĩyo nĩ freedom of expression, na nĩkĩo andĩkĩte akaiga tũretirwo acenzi. Nĩkĩo aiga niĩ ndĩ mũcenzi, aroria andũ inyuĩ mwĩkĩ. Niĩ ona niĩ rĩ, ndĩrakiugire ndĩ mũcenzi. Kĩo wakĩambu ũragĩrĩtwo mũcenzi. No ngĩmorĩ, no ngĩmota. Thiĩ ngetie. Motiga wewe, wewe kũrekeria hau. Ndũngĩaria mũthenya mũgima. Mote wewe. We mote thikĩrĩria. Karawa Ngũnjiri, ũrore mũrũngarũ ũcio wa Naikuru. Nĩ harahiki. Harĩa hokire mũcokire atĩrĩrĩ, Raila, wachana Ngwĩciria nĩ kũrĩra arĩrire. No, Raila, wachana Kĩa na kũigua ũũ. No, wachana Na mũngĩkiumĩra ũguo mũre ningĩ ũrũmwe mũcenzi nĩ ũkũrakara ũrĩre. Raila, wachana na Uhuru we. Uhuru wetu. Nĩ mwonirie ũguo. Nĩguo, na akĩrĩra mũno. Wachana na Uhuru wetu. Kimani wa Ngũti atũrĩte e mwana wa tangatanga, nĩguo twaria ũhoro wa ma. No nyingĩ harĩa athire mũrũngo akĩrĩkiuga atĩ Raila wacha andũ aya nĩ side show menacio, tondũ mũndũ nĩ arora atĩrĩrĩ, ĩ Raila tondũ nĩoka rĩ, the only problem now, Raila nĩoka haha, he's in the picture. He's in the picture, you cannot deny it. No nĩ nginya kũrana birthday. Ĩrarĩ kuo. Ena birthday. Na weterere wone cabinet ĩrĩa ĩkuo no kuona ũrĩa gũgũthiĩ, but andũ aya maratũraga metangatanga side icio ici ciothe menacio nĩ megũtiga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Na brother, ũthikĩrĩria haha, rĩrĩa twatwara tũthiaga maharambĩ Central rĩ, marathiaga makiugaga atĩ 2022 twasupportio o nĩ maramĩkĩte decision atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkarũgama 2022, no ngĩ handshake ya March 9. Ĩyo nĩ wona side ici ciothe ndakwĩra Kenya ũrĩa Mwai wa Kibaki atũraga atũrumaga kubafu. Kuo tũthiĩ na mbere kũrumwo. Mafia kuku. Tũthiĩ na mbere kũrumwo. Na sorry mwĩroreri, tondũ kĩrĩ station-inĩ ngiuga ũguo, no nyingĩ haha game ĩrĩa ĩho nĩ marona rĩu haha ĩ nĩ kĩagarũrũka, nĩ kĩagarũrũka. Koguo rĩu nĩ andũ marageria kuoya line na okay, ndigũkiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩkire wega mũno nĩ gwĩta andũ cenzi, tondũ tiguo no mũthĩ ũngĩgĩkora mwana waku agĩtana cenzi. Simon no atũtukania. Ũngĩtwĩra niĩ ti ũru gwĩtwo cenzi, rĩu ningĩ uge ndaneka wega nĩ gwĩtwo cenzi, rĩu ningĩ uge nĩ atĩa? Wĩ mwana ũrĩkũ? Wĩ mwana twĩtwo cenzi kana tũtitwo cenzi? We ndũretwo mũcenzi nĩ mũndũ. Kandiraiga ndĩrarumirwo ningĩ. We ndũretwo mũcenzi. No ũretirwo We mũcenzi. ndũretwo mũcenzi nĩ mũndũ ũrathiĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ development. Lakini niĩ ndĩroiga ũguo. Oh. Niĩ ndĩrakiuga atĩ development kĩambu. We ũraugĩra. Wakiuga ũguo We nĩ ũthurĩtwo kũu onokorwo tũndi tũri twa gũthura na nĩ tũkenda kuona wanengerwo mbeca cia CDF ũrĩa ũgeka nacio, tondũ niĩ rĩngĩ rĩ niĩ kura nĩ ngagarũra yakwa na njũke kũu na njĩke campaign mũno yaku, no ngero ngakũria kĩũria. Ta rĩu korwo niĩ ndĩ mbunge, na nĩ weka wega mũno Simon wa Njogoo, nĩ weka wega mũno. Korwo thaa ici ndĩ mbunge, wagĩrĩirwo kũnjũria ũrĩa ingĩka. Ndĩrera kuria atĩrĩrĩ, na kuria ũthikĩrĩria harĩa ũrĩ mwena Kĩmani wa Ngũnjiri na ma MP marĩa mũraigua mũtarĩ comfortable, korwo thaa ici twĩ na inyuĩ mbunge, ũndũ ũrĩa ingĩkĩte thaa ici, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcenza president. Na gũcenza president, niĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩreciria atĩrĩrĩ, kuria na Kĩmani wa Ngũnjiri, raini ĩyo mũgereire tondũ nĩ raini ya gũkocoa mũndũ. Niĩ ndĩreciria ona thaa ici mwagĩrĩirwo gũthiĩ mbunge mũgerie gwĩka vote of no confidence gwĩ president, reke ekwo impeachment, na reke bũrũri ũyũ reke kũgĩe na paradigm shift, reke bũrũri ũyũ kũgĩe na ũgarũrũku, reke mũthamaki wa bũrũri amenye onake ti above the law, na ahĩtia nĩ agĩrĩirwo kwĩrwo nĩ ahĩtia. Na nĩkĩo ũrerwo mũthamaki okorwo e njaga erwo wĩ njaga. Na nĩkĩo Caesar arerwo nginya mũtumia waku no mũhaka arũmĩrĩre watho. Koguo kuria na Kĩmani wa Ngũnjiri, tigai gwĩka maũndũ na guoya. Guoya ũtwaragio kĩa mũciĩ. Ndĩrakwĩrire iguoya matharia na igui na magui matikaingĩra igũrũ. Rĩu koguo kũnjĩra atĩ thaa ici atĩ tũretwo cenzi, no tũgũtiretwo cenzi. Ũngĩrora ndĩramũrahe mũcemanio nao Martha Karua, Peter Kenneth, Akiremi Mwiria, nao nao mamwe nĩ ma political rejects. Aya nĩ andũ marageria kwĩra line 2022 matigakorwo me ng'aragu-inĩ rĩngĩ. Aya nĩ andũ ahũtu mũno. Tũũre mũndũ wetwo Peter Kenneth akĩruma Uhuru na akĩmwĩra nĩ useless. Tũũre mũndũ wetwo Martha Karua akiuga tũrathura Uhuru tondũ nĩ mwana wa president na gũtirĩ ũndũ ũĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo o rĩu mĩaka 2 mĩthiru rĩ, what has changed? Nĩkĩ gĩcenjetie rĩu nĩgetha maige atĩ mũthamaki wa bũrũri ndaragĩrwo gĩtĩo? No, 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 no. Ona hĩndĩ ĩyo Martha Karua e minister wa justice rĩ, nĩgetha wĩtĩkie matirĩ kĩhoto rĩ, Kĩbaki agĩtana mũcenzi rĩ na agĩtana mafia kuku rĩ, Martha Karua atakĩmwona nĩ areka ũru, arega kũmwona nĩ areka ũru nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũhuko-inĩ wake. Andũ aya nĩ ũkoroku, nĩ nda ĩramathumbũra. Nĩ twaria ũhoro wa ma. Reke ngũkocoe. Nginya president wa bũrũri Nĩtũcoke thutha. reke ahe bũrũri ũyũ gĩtĩo, na reke reke onake arũmĩrĩre watho. He's not above the law. No tũcoke thutha hanini. Na no gũkĩte wega mũno kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twahũraga kura rĩ, he mũndũ wetagwo Kĩmũndũ na agetwo ciugo. Ĩ kwanja Kĩmũndũ kĩambire kũrĩa kararuire twerwo nĩ kĩhĩ, tondũ rĩngĩ twona makĩenda nĩ a president kararuire na no wamũtirie. Ndũkũreka njarie rĩu, tondũ wa rĩrĩ haha rĩ, ũrĩa etagwo Kĩmũndũ rĩ, na nĩwe wetanaga Kĩmũndũ, nake ũyũ akauga macho angaria anga ndereba nĩ mũrĩu, you see. But andũ acio ũmũthĩ rĩ, ithuĩ matirĩ kĩndũ kĩmwe, ithuĩ matirĩ kĩndũ kĩmwe. Me kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa bũrũri wake wa Kenya. Aca nĩ Me bũrũri nĩ ũndũ wa nenda kĩndũ gĩa ciao. Kenya, nĩ ũndũ wa Kenya. Na rĩu kũu ũmũthĩ ona ũngĩthiĩ Gĩthumo kana ũthiĩ kũ, kwĩna thayũ, and that is what we want. No ngĩ tũtingiuga atĩ tondũ kwĩna mũndũ ũretwo Ngũnjiri na kwĩna ũretwo na kwĩ mũndũ ũretwo MK Moses Kuria, bũrũri wa Kenya ti wa andũ erĩ, bũrũri wa Kenya ti wa kabira ĩmwe atĩ ya Central atĩ tondũ arakĩoneka harĩa. Ah, bũrũri ũyũ nginya kwĩna andũ me Mandera, nĩ ũhoro wa ma. Koguo nĩ tũtige kũnyita bũrũri atĩ nĩ ta haha Central nĩho hena thĩna atĩ tondũ nĩho president umĩte. Aca, bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wĩna ũingĩ wa andũ aingĩ. We are 42 what Tribes. Tribes now, and the government 45. 45 nĩ ona mangĩtwo 47 no horo. No ngĩkũrwo nĩ tuge kwate no Ngũnjiri na Moses Kuria nĩo marona nĩ kwetani wa Shenzi, nĩo marona president araruta wĩra, nĩ mambe makirie mũhahĩ. Nĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, na nĩguo ngwendaga gũkũria ũmũthĩ kĩu ũmũthĩ kĩũria gĩkĩ: ũngĩria thibitarĩ wage ndawa rĩ, nĩ national government? Let us be very frank. Nĩ county. Nĩ county. Maũndũ ma national government, okorwo nĩ Moses Kuria rĩ, ithuĩ ndingĩthurĩtwo. Andũ arĩa manyitane mathiĩ gwĩ president nake. Angĩkorwo ndĩramathikĩrĩria na nĩkĩo marathiĩ kwaria press-inĩ mũrathe-rĩ, angĩkorwo ndĩrathikĩrĩrio nĩ Uhuru rĩ, na nĩ tũragĩthiĩ kwaria press-inĩ, Moses Kuria rĩ, MP wa president witũ rĩ, angĩkorwo ndĩrathikĩrĩrio rĩ, tikĩo agĩthiĩ kuga ũguo mwaka ũkĩrũga? Kĩmani wa Ngũnji rĩ, angĩkorwo ndĩrathikĩrĩrio rĩ, tikĩo agĩthiĩ kugĩrwo press-inĩ? Angĩkorwo Saimo biũ biũ mũtumia waku na ciana ciaku nĩ mũciraga kĩmwe rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mũtumia waku athiĩ kuga maũndũ marĩa arenda barabara-inĩ handũ hoke akwĩre? No ũkorirwo wĩna problem we ndũramũthikĩrĩria, no ũkorirwo wĩna problem ũthikĩrĩria ciana ciaku. Nake Na nĩkĩo problem ĩyo twĩna haha. Korwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mo kũhunjĩria nini atĩ ũthamaki ndũkanagĩrĩra. Na thaa ici tũrona Jubilee nĩ ĩrokanĩrĩra. Koguo matirĩ kĩndũ gĩkĩ. Kĩndũ kĩmwe. Matirĩ kĩndũ kĩmwe. Na thaa ici nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ma political hawks mi mandũ ta Mathakarua rĩ, na andũ a Peter Kenneth rĩ, na Kĩrĩmi Mweria rĩ, na andũ atongoria angĩ arĩa mariraga na gũcuhĩrĩra andũ rĩ, nĩkĩo ũrona tondũ marona rĩu Jubilee ti njega rĩ, rĩu nĩ manjia gũka. Ndakwĩra ũkũmaigua aya othe manjoinĩte ciama ciao ciothe cia Mathakarua, ũgũcigua ciothe ciĩ Jubilee. Tondũ nĩ manjia kuona crack thĩinĩ wa Jubilee. No tondũ tigũtinda icio rĩ cia mũcenzi na kĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ, no amount of justification ĩrĩtũma gũtuĩke president gwĩta washenzi nĩ eka wega. Gũtirĩ, ona tũngĩmĩhaka maguta atĩa. Ĩhĩ, ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma. Thaa ici ona ũrĩa Uhuru angĩka in his capacity as the president na onanie responsibility, agĩrĩirwo gũthiĩ ete State of Union address ere bũrũri ũyũ nĩ sorry. Nĩ gwĩta andũ acenzi. Yes, nĩ gwĩta andũ acenzi. Atanagĩta andũ acenzi. Yes. Ona gwakwa ndikĩhĩtanagia na ngathiĩ ngera mũtumia na ciana iria ndĩrarakarĩte ũguo nĩkĩ na ũguo ndĩramwĩrire. Ndamwĩra nĩ sorry. Nĩ sorry, ndamwĩra nĩ sorry. No Uhuru atarĩ areka ũguo rĩ, ĩronania arrogance, ĩronania pride, ĩronania mũndũ nĩ above the law, na rĩu ara set wrong precedent. Ĩna ndingĩthiĩ rũciũ numane rĩ, mũndũ andwara igoti-inĩ rĩ, nguga atĩa? Nguga ina line na ũrĩa tuonetio nĩ president wa bũrũri kũrumana ti ũru. No, we are setting a wrong precedent. He kĩndũ waria haha, ũrĩa ituĩka waria ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee, thirikari twa Kĩu hatirĩ twari twari tu ndwakĩigua. Thirikari iria ciothe cianoka rĩ, tũtithiaga thirikari ĩno na mbathi ĩrĩa tũrarĩ nayo, wanyita? Na ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Tũtithiaga na mbathi ĩrĩa tũrarĩ nayo. Koguo 2022 rĩ, ũhoro wa Thank you. Jubilee rĩ, nĩ twambe tweherie ũhoro wa Jubilee. Reke reke nĩ ũhoro wa ma, reke twaragie ũhoro wa ma, ũhoro wa Jubilee twambe twĩke atĩa? Tweherie. Mwaigire ciama ciothe imerwo tũgĩka cara na ngĩkuona Saimo ũkĩrũgama ũkiuga ũkiuga ciama ciothe ciũke hamwe. No ndakĩrwo wa TNA arĩa ti ciama ciothe cingĩakĩmeririo. Na ũgĩtĩkĩra kũmerio ũkĩmenya nĩ kĩama gĩkĩ gĩgabunjĩka rĩngĩ. Niĩ reke ngwĩre, gũtirĩ hĩndĩ. Saimo tũrĩkire kĩama taũni gĩtwacoka 10 thutha. Tondũ twarobu rĩ, twarĩ na kĩama kĩrĩkũ? TNA. Na URP. URP. Na URP. Then, 2017 Jubilee. Ndũgetere 22 kĩama kĩngĩ. Oh, Saimo ũrasupport ũguo nĩguo kwagĩrĩire? Ndĩrasupport ngauga atĩ Nĩ ũĩ kĩama kĩa Labour Party thĩinĩ wa Britain gĩikarĩte mĩaka magana No, no, merĩ? no, no. Nĩ ũĩ Conservative ĩikarĩte mĩaka igana? Ngwĩciria no nginya ũkaya mũndũ. Nĩ Republicans maikarĩte mĩaka igana America? Rĩu na nĩkĩo bũrũri ũtarathiĩ na mbere. Tũkaheanaga chance mũndũ akaria Aya. na akarĩkia. Akĩrĩkia Saimo. Wanyita? Tondũ tũgĩtũmĩ tũkeha. Tondũ niĩ ndĩrarĩra Wanjikũ wa Kenya na warĩra Wanjikũ wa Kenya. No nyingĩ ũrakena interest ingĩ, tondũ rĩu ũraigua nĩhetirwo mũcenzi. Ngwĩciria ona mũndũ Nĩhetwo ũgwĩtwo mũcenzi. Akĩaria na Kĩmani rĩ, ona ngwĩciria mararĩria ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ wa Kenya. Yes. No ngĩtua Wewe mũkĩone nĩ Wanjikũ ũrĩkũ ũrarĩrĩria no rĩ? ngĩtua wa mũcenzi, mũcenzi twambe tuge ũhoro wa mũcenzi, nĩ twambe tũkinye. Let us go to the facts. And the facts of today are what? Nĩwona hena andũ maikarĩte kando na kwa andũ maretagwo atangatanga matura mathiaga na barĩ icio na ngora cio. Na rĩu no kĩhe mũndũ ũikate akauga akenda kũhenania atĩ kĩama kĩa Jubilee rĩ, atĩ 2022 rĩ, gĩgũkorwo kĩ intact. That's a lie. Macio nĩ maheni. Ngwĩciria Ũndũ wa kĩndũ kĩmwe ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee rĩ, haha mũthenya wa gatatũ ũguo ndĩrakwĩra, twakĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Tunju thĩinĩ wa Jubilee House, na akiuga kĩama kĩa Jubilee hatirĩ handũ gĩthiĩte ũru. Maũndũ maheni arahenania. Ndakwĩcokera atĩrĩrĩ haha atĩ ũthamaki ndũkanagĩrĩra. Kĩama kĩa Jubilee Nĩ nyũmba ĩna atumia ta atandatũ na othe nĩ metĩtie mũthuri ũcio divorce. Gũtirĩ mũndũ aragucia mwena wake. Nĩguo. Ũngĩnjĩra atĩa? Ta rora haha, vice chairman wa kĩama kĩa Jubilee, Mũrathe, mũrata wa president wa bũrũri ũyũ, akĩresign unceremoniously, na araresign araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ingĩenda kũ articulate rĩ, ndingĩme articulate ndĩ thĩinĩ wa Jubilee. Aroigire existence yake thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩu na gĩtĩ kĩu gĩake rĩ, nĩ untenable. Ũguo nĩ kuga atĩ tũtingĩhota kũrutania wĩra na ithuĩ, we are not compatible. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, othe nĩ senior members a kĩama kĩa Jubilee. Haha hena mũndũ ũretwo Kĩmani, mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ, MP wa ũyũ wa Nyĩrĩ, nĩ wa Jubilee, nake rĩ ndendaga kuona andũ amwe me thĩinĩ ningĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, na nĩ aragia na nĩkĩo aigaga kĩereweke ũyũ nake arahũra mũndũ fulani wĩ thĩinĩ wa Jubilee. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ na andũ ake rĩ, nao rĩ, ona already ndĩreragwo mbunge rĩu nĩ ngayũkanio already. Ũngĩthiĩ o ta rĩu ũngĩrora kĩama kĩa Jubilee gĩgathiĩ Mombatha kũrĩa mararĩ mathiĩ rĩ, andũ arĩa me mwena wa Uhuru rĩ mathire ĩrĩa maragĩ celebrate nginya birthday ya Raila nau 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 na kĩ na kĩ na maũndũ marĩa makĩhingũra park ya Mama Ngina, no andũ arĩa a Jubilee me mũrengo-inĩ wa Ruto rĩ matinathiĩ. Na woka wanjĩra Tuju arũgama aiga atĩ kĩama gĩkĩ amwe, aca, kĩama gĩkĩ gĩcambaracikĩte ta mai ma therũ, hatirĩ kĩndũ. No ngĩtarwo atĩrĩrĩ, to interest rĩ, ũhoro wothe ũraumire kũ? Tondũ 17 twathurana rĩ, nĩ kwarĩ na maũndũ maya? Aca. Maũndũ maya maranjirie after the second handshake. Reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩngĩ, reke nje ona mwĩroreri ũmũthĩ haha gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ second handshake ĩno ĩna Ĩna thĩna. Ĩna thĩna tondũ kwĩ andũ marĩa arenĩte ona andũ makorwo makauga atĩrĩrĩ, niĩ ngakorwo ndĩ gĩkĩ, niĩ ngakorwo ndĩ gĩkĩ, werwo no 2022 nĩ ũgakorwo wĩho. Ah, mheshimiwa Simon na mheshimiwa. No ngereka ndĩkie. No ngereka ndĩkie. No ũgakorwo no wakorwo no wakorwo wĩho. Uhuru nĩ wagĩrĩirwo kũrũgama tondũ mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩwe wĩna deputy president na nĩwe wĩna Raila Odinga haha, nĩwe wagĩrĩirwo kũrũgama, arũgamie andũ aya erĩ haha, atwĩre, wanyita, atwĩre atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda kũmĩtindĩka ũũ na tũramĩtindĩka tũrĩ a ũũ tũha. Nĩguo kũmĩka ũũ no no no. Anjie kũiga andũ in suspense tondũ mbara ĩno ndĩrĩthira. Ĩno ndĩrĩthira mbara. Ĩrerirwo nũ? Ĩrerirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ĩrĩ mũtongoria wa bũrũri na andũ a mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩitania andũ rĩ, haha nĩ ũrathiĩ kwĩra andũ acenji. Ĩno nĩyo problem yakwa. We ũraiga wega na Simon ũrathiĩ ũgĩthiũrũrũka ningĩ ũkĩrogocaga ningĩ gũcoka mwena ũyũ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ twaigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, okorwo he mũndũ na tokorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hindi akĩaririe wega ngĩiguĩka, rĩu ndĩrenda njiguĩke, okorwo he mũndũ ũgũtiga ahĩtĩirie bũrũri ũyũ na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. To thaa ici Simon aracokera wega mũno, e supporter wake mũnene mũno, na niĩ ndi handũ hũrĩte president aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Uhuru agĩrĩirwo gũtũhe direction. Ũguo nĩguo ndũrĩte njugĩte. Uhuru ndagĩrĩirwo gũtuorotera mũndũ aige na ingĩgakorwo itarĩ ha. Yes. Twathiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ Kĩmani wa Ngũnji. Yes, na ngiuga atĩ nĩ agĩrĩirwo gũtuorotera mũndũ aige na ingĩgakorwo itarĩ ho rĩ, niĩ ũyũ nĩwe mũndũ ndamũnengeire. Ndĩrakwĩra Uhuru anachirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moi, arutĩtwo kũndũ kũraihu mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ anachirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta na Moi acio kĩ kĩ kĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto anachirwo nĩ Kalenjin ciao makĩria ma mĩaka 15 na nginya Moi ũcio. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Uhuru to nĩ gũthiĩ arathiĩ atigia mĩaka 3 rĩ, atũtigĩra mũgĩkũyũ ũrĩkũ? Korwo twenda mũgĩkũyũ ũgĩthiĩ kũ negotiate rĩ, tũgĩtigĩrwo mũgĩkũyũ ũrĩkũ? Aca, leadership ya Uhuru rĩ, ereke twĩre mũthamaki njega, leadership ya Uhuru ti sound. Leadership ya Uhuru ĩratiga gĩkũyũ handũ horu mũno. Rekei twĩte gĩciko gĩciko, tigai gwĩtigĩra guo gũtũrio kĩa mũciĩ. Na Uhuru atũtiga handũ horu mũno. Na Uhuru okorwo nĩ atũthikĩrĩria rĩ, please tiga wathondekera bũrũri ũyũ direction tondũ wahota gũkaima bũrũri ũyũ ũrũo. Na rĩu gĩkũ gĩkũ Mudavadi, gwĩkũ kĩna Raila, gwĩkũ kĩ Ruto, gwĩkũ gĩ gatagatĩ gĩtaramenya atĩa kĩrenda. Ta ithuĩ tũtiũĩ nĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Rĩu rĩ, Rũru rũtarĩ mũrĩithi nĩ kũhurunjũka rũhurunjũkaga. Ũhuru tiga gũtiga Mũndũ tũramenya watũhurunjũra. kũrĩa ũgũthiĩ rĩ, tũmane kũrĩa kũrĩa tũgũthiĩ, brother. Naigua ndũrĩ Ugera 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 TV-inĩ. Nĩ tũtige ngugue. Ugera gĩko TV-inĩ. Wona gũthiĩ kũhakanĩra na inyuĩ na kũu. Na hata ningĩ kũnengera kĩoro nengera kanyamũ. Na niĩ njaragia kĩoro. Nĩguo. Eh. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ handũ mũgĩkũyũ atarĩ Nĩguo. Kenya no no ngĩthutwo tũgũikia kura tũngĩrwo nĩ ithandũkũ rĩrĩa rĩ ithuĩ tũikagia kura cio Ciothe. twendete Nĩguo. twendete Nĩguo. Na nĩkĩo maita maingĩ ithuĩ twathiĩ gũikia onakorwo twĩtigĩrĩtwo, tondũ ona tuĩkaga atĩ namba citũ na andũ a kũrĩa rũgũrũ kũrĩa kwa mbarua ndĩ namba ĩyo no nginya matikagia ku tondũ ithuĩ tũikagia. I want to tell you something, na andũ aya no nginya mathikĩrĩrie na mũthikĩrĩria ũrĩa harĩa TV-inĩ ũrerorera athikĩrĩrie wega mũno. Nĩguo. Mbara ĩno ti ũhoro wa ti atĩ president arutĩte wĩra kana nĩ arutĩte, aca. Mbara ĩno yoka handshake ĩrĩa ĩrokire ya last year March, ĩyo nĩyo ĩtũmĩte rĩu kũgĩe na diversion. Ĩyo hau noho tũrĩ. No ũtwĩrĩte atĩrĩ Simon, handshake ĩyo rĩ yokire gũthondeka bũrũri ũyũ. Wega mũno. Waiga atĩrĩrĩ atĩ ona mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo e deputy president na kanua gaku agĩrĩirwo gũkorwo e Raila Amolo Odinga tondũ nĩwe wakĩna Nĩwe wakĩna kura nyingĩ. Koguo handshake ndĩreciria atĩrĩrĩ, handshake ĩno yakĩgĩrwo gũka gũthondeka bũrũri ũguo ĩũthondekete, ĩgĩthondekaga ũguo ĩthondekete rĩ, ndĩreheria primary responsibility ya atongoria arĩa athure meke maũndũ marĩa moigire nĩ mageka. Hatirĩ andũ ĩreherania na ũhoro ũcio. Nĩguo. Number two, mũndũ ũgwĩtwo siasa ĩrĩa ĩ gũkũ na ndiũĩ kana nĩ tũkũhota kũrung'a icio, tondũ nĩ twaririe cia mũthamaki wa bũrũri mũno, na nĩ thank you Simon tondũ nĩ wetĩkĩra, na I'm sure tondũ nĩ mũkuanĩirie na hau na president, mũngĩgathiĩ mũcemanie rĩrĩa mũranyua cai nake, ũkamwĩra tafadhali ere bũrũri nĩ sorry tondũ nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno na twamũthurie na njĩra nene mũno. Ĩĩ, ngũkĩrĩkĩtie ũmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ akristiano rĩ, nĩ tũkamuohera. Nĩguo. No tũgĩũka ici ingĩ cia succession rĩ, na nĩ njega mũno rĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia nawe mo na ndĩronete kanyamũ kau gagĩthiĩ social media-inĩ. Gatirendete mũno. Gatirendete mũno. Twoigire atĩrĩrĩ, na haha nĩho ndũrĩte nũmĩrĩire, na nĩkĩo gĩatũmire nde gĩtĩ gĩakwa gĩa kĩamba Nĩguo. mũno mũno 2013, tondũ nderirwo atĩrĩrĩ, we mũtũra ndũrũgamaga ũkaruma Raila, na ũngĩendire gũthurwo gwitũ Central Kiambu no mũhaka ũngerire Raila nĩ kĩhĩ, na no mũhaka ũngetire Raila kĩmũndũ, na no mũhaka ũngĩamwĩtire nyamũ ya rũgũrũ. Nĩguo. Rĩrĩa ndaragire maũndũ mau mothe rĩ, nderirwo we na we anga ndwendete Uhuru we. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, we wa ODM, na tondũ wa ODM rĩ, ona tũtigũgũthura gĩtĩ gĩkĩ tũkĩroka gũthurana gĩa kĩamba nĩ ndoete gũkiuma mũhuhu mũndũ ũyũ nĩ wa ODM. Angĩkorwo ndaregire gũthurwo na atongoria angĩ aingĩ mũno magĩbandĩkwo rĩtwa rĩa ODM, kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ndakũririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ kĩĩ gĩacenjirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Kĩmũndũ gĩkĩ rĩ gĩatuĩkire mũndũ rĩ? Kĩhĩ gĩkĩ rĩ kĩaruire rĩ? Nyamũ ĩno ya rũgũrũ rĩ yatuĩkire mũndũ rĩ? Nĩguo ndageria gũkwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kũngĩkinyĩrwo maya mothe nĩ kũhenio tũhenagio rĩ. Ĩ, tũtigĩthure mũtongoria kũrĩa riuma, ona thaa ici tũtige kwĩrwo ũhoro wa Ruto, ona thaa ici tũtige kwĩrwo mũgĩkũyũ witũ nĩ twĩrwo onokorwo nĩ mũpokot. Tuge tũgathura mũtongoria rĩu, tweherie siasa cia kuga gaka rĩ, ĩyo nĩ double standard. Rĩmwe tũrerwo tumĩre ta thuraku tũthure mũndũ witũ, ningĩ mũndũ witũ aingĩra haha kana mwaka mwĩkĩrwo maũndũ inyuĩ na tũgũkĩragwo tumĩre nĩkĩ tũthure mũndũ witũ. Ĩyo nĩ double standard. Nĩ tũgathura mũndũ ta rĩu rĩ, twagĩrĩirwo gwĩkĩra campaign ithuothe Okuru Okot tũmũthure, no ũthiĩ kũnjĩra mũndũ wa Central kana mũgĩkũyũ angĩkorwo tiagĩrĩirwo o mũndũ kũruta maendeleo. He kiugo mũrathi araugire atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ twathĩtwo nĩ mũgĩkũyũ mĩaka 15 kĩanjia, tũgĩathwo nĩ mũka mĩaka 24. Mũrathenge mũthuri mũkũrũ hĩndĩ aramenyire. Tũrathwo ningĩ nĩ mũgĩkũyũ rĩngĩ, rĩu tũrathwo nĩ mũgĩkũyũ. Nĩguo. What makes us think atĩ tũgathiĩ ningĩ twathwo nĩ mũkalenjin? Na nĩguo mũrathi araugire, Nĩguo. which I support. No arĩgete kuga 2013 nĩ kĩrĩa twarĩtwo nĩ gĩkũyũ Nginya erĩ. twathwo nĩ mũkalenjin. Nĩguo. No ningĩ rĩu ĩ, nobody is perfect. Nobody is perfect. Nayo nĩ Kenya itũ na gũtigũthama Kenya, ndũkuma ũtũrwo Ethiopia ũkorwo wĩtagwo mũ Ethiopia, kana ume ũthiĩ China ũkorwo wĩ mũ China, ũgũikara gũkũ Kenya. Ciana citũ ci gũkũ, thingira witũ wĩ gũkũ, na ithuĩ tũrĩ a gũkũ. Kĩrĩa tũgũkorwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩho tũgũkorwo function cia national government rĩ nĩ irĩkũ? Na niĩ rĩu twakinya hau no njugaga atĩrĩrĩ, function cia national government rĩ, nĩ tũgũkorwo tũrĩ for agendas alone? No, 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 no. Kũndũ gũkũ kwĩna mũrĩmi wa kahũa, mũndũ ũcio maũndũ make nĩ maroretwo. Kũndũ gũkũ kwĩna mũrĩmi wa macani, maũndũ make nĩ marorete. Rĩrĩa tũngĩanjia gwĩciria na meciria macio rĩ, positive thinking rĩ, tũtige gũtiga gũcokia maciaro gũkũ thutha kwa mũcenzi na kũrĩa kũngĩ rĩ, positive thinking rĩ, nĩgetha mũndũ wothe wĩ Kenya rĩ ateithĩke. Yuthi itũ rĩ, kwĩna yuthi thomu mũno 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 mũno, no ũngĩthiĩ yuthi ĩrĩa kũrĩa gĩca ona ũngĩmĩona ndũngĩenda kũmĩona. Wanyita? Nĩguo. Tũtige kwĩrwo atĩ okay, mbeca ciahũthĩrwo Kenya nĩ nyingĩ mũno na iria ciaiywo nĩ nyingĩ mũno. There is another big agenda Uhuru nĩ nginya arũe nayo, na rĩu ndĩrenda kwĩra president kĩndũ gĩtagwo corruption. Ndũngĩnjĩra atĩ wa thirikari cia wabici ya thirikari no nginya ũkorage maĩ kũu, atĩ ũgakoraga macai kũu. Nĩguo. No na maĩ kũu ũratu cuba ya maĩ ĩrendio ciringi magũraga 500 kũringana na IPO iria ciandĩkagwo. Those kind of corruption should stop. Na niĩ ndĩ president ũmũthĩ, na tondũ ndĩrona nĩ ngatuĩka president, ĩtũ ndikĩendaga gĩkora brother, ndĩrĩ o mũndũ yangu, ndĩrĩ o mũndũ meri yangu. Nĩguo. Nĩ kũhinga Oh, wĩici, ndũkanatwĩte nĩ waziri. kũhinga wĩici atĩ mũndũ ageria kũiya, ona harĩa wageria kũiya ũkainaina ngoro yaku tondũ kĩũndũ kĩrĩa ũkuona. Nĩ tũtige kuona atĩ kwena NYS season 1, kama tũrekĩte season 1 ĩroka season 2. Why? Corruption has to stop. Na tũkiuga atĩ twĩna four agendas, nĩ ĩkĩrwo fifth, corruption ũrĩa kũrũo nayo. Atĩrĩrĩ mo, tondũ ndĩraigua ngĩtinda tindĩkwo nĩ ũndũ Simon aria wega mũno, na maũndũ maya andũ matiendaga kũigua. Ndĩrakwĩire either Gĩkũyũ twĩ ũhinga mũno kana Gĩkũyũ twĩ guoya mũno. Nĩguo. Na ndĩreciririe kangĩ kana nĩ twakĩgire kũngĩkinyĩrwo tũrenda kũrũa na corruption. Njũragia andũ atĩrĩrĩ, how far back tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa corrupt? Ungumania. Ĩ, ungumania. Na ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, he tau he kĩndũ gĩathondekirwo gĩtagwo Ndũng'ũ report. Ndũng'ũ report yugaga atĩrĩrĩ, kuma bũrũri ũrĩa waheanĩirwo wĩyathi rĩ, mĩgũnda ũrĩa yarĩ na no weyoire mũgũnda fulani, ũtagĩrĩirwo nĩ kuoya mũgũnda, no watunyania mũgũnda fulani, ũtagĩrĩirwo nĩ gũtunyana. Okorwo tũraria ũhoro wa corruption, tiga kwaria ũhoro wa maĩ ma wobici, ici nĩ mbia nini mũno. Ti kwaria ũhoro wa tũũndũ tũu, tũu nĩ tũũndũ tũ ĩyo ĩtagwo tip of iceberg, nĩ ta gũkũrakũra kĩndũ kĩnene mũno mũno kĩigana nyũngũ ng'ima, no ũkũrakũrage na cindano. Tũraria atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũraria ũhoro wa corruption, let's go way back kuma rĩrĩa twairwo wĩyathi 1963. Tũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte andũ makona ĩka milioni cia mĩgũnda, na ona andũ acio amwe acio rĩ matingĩire mũtitũ kũrũĩra wĩyathi? Nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi rĩ mationire matunda marĩa matũmĩte marũĩrĩre wĩyathi? Okorwo nĩ tũraria ũhoro wa corruption rĩ, nĩ tũ address maũndũ maya me gũkũ. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ tũraria o ũhoro wa tũũndũ tũnini, ĩ population ĩno ya waria rĩ, waria gwĩkwo sensa mĩaka 20 mĩthiru merirwo nĩ andũ 219,000 rĩ, na rĩu thaa ici tũrerwo marorete andũ 2 mirioni rĩ, ĩyo nĩ grand corruption. Na twĩrwo atĩrĩrĩ, andũ aya mairwo citizenship atĩa? Ta nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmi, nĩkĩ maũndũ marĩa me constitution-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ithuĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ na tũrĩ a Kenya na twĩ 80% Christian, tondũ reveal constitution itũ nĩ mũithĩramu? Constitution ya mũndũ ũgwĩtwo Egypt yugaga atĩ na nĩ ma recognize Allah ta Ngai wao, no ithuĩ gũkũ twerirwo ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ĩmwe, Ngai nyene hinya othe. Nĩkĩ gĩatũmire tũrege kũgweterwo Jesu Kristo na ithuĩ tũrĩ akristiano? Nĩguo. Nĩkĩ gĩatũmire constitution yuge atĩ mũndũ ũngĩoneka gũkũ tĩri-inĩ wa Kenya wĩmbirwo mĩaka 8 atĩ automatically wĩ citizen wa Kenya? Na ĩyo nĩyo avenue ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩgetha waria maingĩhe gũkũ. Rĩu mahiarĩte mũgaca Nairobi, biacara ciothe nĩ ciao. Nĩ kĩratũ mwaria ũhoro wa maĩ maya ma kũnyua, maĩ ma mũndũ acokaga athiĩ gathuguma harĩa, na hĩndĩ ĩyo kwĩna mũndũ andũ maroka kwĩgwatĩra bũrũri ũyũ. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa grand corruption ici irario rĩ, Ngwĩciria ndũraria atĩrĩrĩ, wega. tũngĩanjia kwaria ũhoro wa corruption rĩ, Nĩguo. yeah? Actually rĩ, bũrũri ũyũ tũngĩkorwo na paradigm shift, tũngĩkorwo rĩu nginya ũtongoria wothe tũngĩamba kũiga kando wothe, Nĩguo. tũvetwo afresh. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nyendaga kuona ndĩituĩka na niĩ ndĩituĩka. Nĩguo. Na niĩ ũtige kũnjĩra tũhũre cati ya tondũ wĩna gĩko, na ningĩ arĩa ina gĩko no harĩa twambe tũtigane nao. Okorwo tũrahũra cati, ũmĩrute yothe, Ĩhũrwo tũmĩhũre yothe, yothe, nĩguo. tũmĩanĩke ĩ yothe. Ngwĩciria tuka uno waria mĩario mĩega, onokorwo wĩici ndwanjagia atĩ na kũiya gĩtĩ gĩkĩ ũkuĩte gĩothe. Wĩici wanjagia na kanyamũ kanini kanini Nĩguo, kanini nĩguo. kanini. No gĩ corruption ĩrĩa tũronire rĩu, ĩrĩa tuonete rĩu rĩ, nĩ corruption ĩgũcokia bũrũri ũyũ na Na thutha. Na thutha. Ndawa ndaũria ũhoro wa maĩ obici rĩ, no na gwĩ nyamũ ciĩtagwo wa commission citũragwo kuo iria ciathondeketwo tene, commission anga gĩkĩ nĩ gĩakĩ, gĩkĩ nĩ gĩakĩ. No andũ acio no marĩhagwo, makarĩhwo mamirioni ma mbeca na sitting yao ĩna goro mũno. Why don't we do away with those things? That is a lot of bullshit. Na acoke president nake arore arore andũ aya mena wara rĩ, wako matiramũteithia rĩ, Ameheria. andũ acio nathiĩ kũmeheria. Nĩguo. Atigia mĩaka 3, atigia mĩaka 3, wakorwo andũ aya meha matiramũteithia rĩ, ndamaringia matete na kũu. Atĩrĩrĩ, okorwo matiramũteithia, yangĩkorwo we mwenyewe rĩ, we mwenyewe onake ndarenda gũteithĩka, ta rĩu rĩ, ũraiga ndarenda, nĩkĩ kĩratũma wone that other part? No ũguo nĩguo ndĩra, ũguo nĩguo Simon hau nĩho Simon tũtaraiguithania nake. Nĩkĩ kĩratũma wone hingo ciothe Ũhuru akĩhĩtia? Nĩkĩo ndũrona akĩhĩtia? We mũririkane kaũndũ gaka, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, ona tondũ mwana mũblame na mwana mwĩka atĩa maũndũ, Uhuru he handũ mũtakamũhota. Mũririkane Uhuru nĩ kũmũtindĩkĩria mwamũtindĩkĩirie gĩtĩ ndendaga, ona mwamũtindĩkĩirie kĩrengera Mũdavadi ndendaga gĩtĩ nĩ inyuĩ mwamũnengerire, na koguo nĩ nyona Uhuru ona angĩgakinyio kingi mũmũtindĩke mũno, nĩ akamona inyuĩ mwanengeire gĩtĩ na hinya, ndiendaga, ndakĩnengerete Mũdavadi, mũkĩngora gwakwa, mũkĩnjĩra no mũka ndũgame, na ũũ nĩguo ndera andũ ĩndũ atirĩkĩirio atirĩkĩirio nĩkĩ atirĩkĩirio arũgame tondũ nĩ gĩtonga, na nĩho ndũrangwĩra andũ nĩ matobautice ũtonga na ũtongoria. Ĩno no problem tũretwo nĩaragete kana ndaregete nĩaigire kũ caitani ũkĩte rũcinĩ. Nĩ caitani ũcio rĩ kathire kũ? Caitani no oke nĩte nona caitani haha no oke, no gĩtwo tũkũrokete tũkahoya wega rĩ, rĩu aceke ndekũmba gũkinya. No gĩtũkwagucĩra kĩndũ kĩmwe, that campaign hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ kũrũgama, 70% is you, na we nĩ wonire energy ya andũ acio. Na ngĩrĩkĩrĩria no korwo kũrĩ kĩndũ. Nĩkũrĩ twarĩkĩte tondũ nake mathaa makwa ũmũthĩ mathaa nĩ maingĩ mũno makĩria, tondũ ũkoretwo nginya ũgĩteta ũkauga atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩongererwo mathaa. Mũndũ ũgwĩtwo Simon, mũthenya wa ũmũthĩ mathaa marĩa tuongereirwo, koguo nĩ wega bwana Simon, ndakũhoya rora kamera ĩno ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria maũndũ ma mũico o ũkĩnyuaga maĩ, ndona nĩ twagĩkorwo tũkĩreherwo maĩ haha ũguo. Ĩ na gĩaca mũno acamũkire mũno, mũno aracamũka mũno. Nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ nĩma Simon mathaa nĩ tuongereirwo. Imagine uhai. Kabisa. Asante. Tũrĩkie. Ah, thank you. Na nĩ gũkwĩra kĩndũ kĩmwe, nĩ tũkena gũkorwo tũragĩ Gĩkũyũ TV, Nĩguo. tondũ twatha ku express maũndũ. Nĩma, nĩguo. Na nĩ hoya mũno Gĩkũyũ TV ĩkorete station iria ingĩ, nĩgetha yonagwo ĩkonwo kũndũ guothe na ĩgakoragwo ĩ full time, ĩgakorwo ĩ njega. Ah, brother, ngwĩciria ũteti andũ matitũranaga hĩndĩ ciothe, andũ matigĩtũrana hĩndĩ ciothe. No ngĩtwĩcirie who is bigger, nĩ kĩama kana nĩ ke nĩ Kenya. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri harĩa arĩ na o harĩa ũrĩ nĩ atĩ mwaka ũyũ siasa nĩ cianjia na ndigiri ya igũrũ mũno, na igũrũ mũno. Rĩu kwĩcia twĩ 200% twambatĩte, tũgĩkinya 500%, mũtongoria wa bũrũri no nginya akorwo arĩtie kaũndũ, na kwaria kaũndũ kau ekwaria nĩko arĩtũma mbara ĩno twĩ nayo ĩthi Ĩthire. Ĩthire. Na nĩ twakiuga tondũ brother wake nĩ akĩrumirwo. Brother, ndũnarumwo, pole sana, nĩ ngũhoya mũhera okorwo nĩ ũrarumirwo, tondũ nĩ gũkuonaga haha twĩ nawe, no ndigiri icio ci igũrũ mũno. Nĩ tũhorerei as Kenyans, na tũhorere, na tũhorere wega, nĩ twambe tweterere mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩwe gũkĩaria. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩ ndĩronire mweri 7 andũ arĩa kũrĩa reri wĩ dry dry kũrĩa reri wĩgerete ya gũthiĩ Naivasha, nĩ ndĩronire andũ nĩ marĩhirwo bilioni 10. Arĩa mĩgũnda ĩrahutĩtio, nyũmba ciao na indo ciao, na nĩ ngwenda mbeca icio ciakĩrutirwo bilioni 10 rĩ, ona ithuĩ twahutirio nĩ Northern Collector rĩ, ona ithuĩ mathabu maitũ magĩũkĩre oho, tondũ gũtirĩ Kenya Kũrĩa mwena wa mũndũ- Gatanga. Kũrĩa mwena wa Gatanga. Northern Collector nĩ yokĩra, andũ acio matirĩ marĩhwo, na mwena ũngĩ tuonie mbeca ciao nĩ ciraumire. Andũ othe nĩ a Kenya, ona nĩ marĩhwo mbeca ciao, Nĩguo. na tũtige kũrĩha andũ amwe tũtige andũ amwe, tondũ project ciothe nĩ cirathiĩ na mbere. Arĩa mararĩhirwo nĩ aku? Kũrarĩhirwo andũ haha rũngaira harĩa reri ĩragera ĩno ĩretwo dry kĩrĩa, reri ĩno ĩragera haha, he handũ ĩragera ya gũthiĩ Naivasha, nĩ mararĩhirwo bilioni 10 mweri 7, mbeca nĩ ciaumire cina commission ya kũrĩa a kũrĩa gwa kũrĩa athi NLC. Rũngai-inĩ Rift Valley? No, Ĩ, Rũngai. Rift Valley. Oh, ĩ Rift Eh, Valley. kũrĩa andũ nĩ kũu andũ Oh, kwanyu Murang'a nĩ Central? Gwitũ nĩ Kenya. Nĩ kũrĩhe. Aca. Aci kũrĩhe Na tũraiga atĩa? A Rift Valley makarĩhwo. Andũ marĩhwo. No inyuĩ a Central mũtirĩ mũrarĩhwo. Andũ marĩhwo. Na rĩu ningĩ twetia haki, rĩu ningĩ Atĩrĩrĩ, tũracenjia. andũ nĩ marĩhwo. Na Yesu kuri gutũraiga Simon ko ndakwa tũrarigwo coka harĩa nyuma. Ndakwĩra. Waigua Rift Valley nĩ marĩhwo. Eh. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩa irokire. Nĩguo. Ĩno rĩ mũtaro waya rĩ. Gatanga. Ndĩrĩ yarĩhwo na nĩ mũtaro kwa. Na ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa mahũra biacara tũhũra nao biacara na Gĩkũyũ TV na mũikare mwĩna thayũ wa Ngai. Okay. Tondũ ithuĩ mwĩhoko witũ nĩ Nĩguo. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ makĩria. Kabisa. Thank you so much. Bwana Mũtũra. Ah, niĩ ndikora njokere mau Simon waiga. Ah, niĩ ngwenda njarie harĩ andũ mamenyete nĩ tũracokete gũka gũkũ Gĩkũyũ TV na mũndũ ona ũũ nĩrĩo nĩguo mo ũngĩmenya atĩ andũ mena maũndũ maingĩ mũno maramahithĩte. Mahithĩte, okay. Na rĩu rĩ niĩ ndũmagwo na maũndũ matangĩtarĩka, maũndũ marĩa Wanjikũ wa Kĩamba, maũndũ marĩa Wanjikũ wa Kĩambu angĩenda maiguĩke nĩ bũrũri ũyũ. Nĩguo. No nĩ mũkũmaria hau mothe no he bara ndũragũcokagĩra ta ũrĩa Simon waragia ũhoro wa Nathan Tano kabara gaitũ ga kilomita 3 take gwe karũgano kayo rĩu thaa ici noguo nĩ kaimaga banana gathiĩ andũ etagwo kanunga. Ngwĩciria thĩinĩ wa Kĩamba constituency ĩyo gũtirĩ bara ya rami ĩhiana ĩyo. Nĩguo. To rĩu yatuĩkire hĩndĩ yekĩrĩtwo no ndiũka nona bara ya rami yenjekete marima ĩkĩihũrio na tũmoramu na ĩkahihinywo atĩ na tũmaĩ. Nĩguo. Ũhoro ũtarĩ woneka ta kwaka ngui rangi ũcoke ũmĩre atĩ ndĩkehake ndĩkehake gĩko rami ĩyo ĩgacoka kwaire moramu ĩkambũka Kumana. yothe. Rĩu thaa ici rĩ tũrerirwo andũ othe tũrathiĩ bara nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo mĩtaro ĩrĩa ĩyo maĩ marĩa mothe marekĩrĩtwo mothe mararutwo atĩ nĩ itinga rĩroka. Okay. Hĩndĩ ĩyo itinga rĩu kũratuĩkire nĩ rĩroka andũ marokire na macembe na iciko ũrona bara ĩgĩthondekwo nĩ andũ na hũma na iciko nĩo marenja bara rĩu ningĩ ti Nĩ matinga. barabara ĩno ũtũrĩte wa Barabara ndũrĩte njarĩtie ũhoro wayo. Nĩguo. Na ĩno ndiaragia na hau ndĩraria tondũ ĩhĩtũkĩire Barabara ya haitũ. ya ndakĩ? County government or- National government. Okay. Nĩ waigua bara ĩno mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa wa gwitũ mheshimiwa ũgwĩtwo Koinange na nĩwe mũndũ mũnene mũno mbunge ũrarũgamĩrĩire chairman nĩwe chairman wa security. Bara ĩno atũrĩte ahenanĩtie nayo ndĩraria ũhoro wa kũhenania na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ oigire athurwo 2013 akiuga ta ũrĩa thĩ ĩtũraga na igũrũ na akĩĩta na Ngai na nyina atĩ bara ĩno ĩngĩgakorwo ĩtarĩ thondeke niĩ mũtikanathure rĩngĩ. Okay. Rĩrĩa gĩthurano gĩokire akĩmenya nĩ gĩoka athire akĩoya gĩtinga gĩkũrũ akĩra andũ nĩ bara tũra lounge agĩcoka agĩthondeka kĩhama gĩake na gĩtiandĩkirwo ũndũ akĩmera rĩu bara nĩ gũtuo ĩratuo. Rĩu tũraria ũhoro wa mĩaka 3 nĩ gũka nĩ gũthira ĩrathira rĩu bara ĩyo nĩguo ningĩ gwatuĩkire andũ magoma marokire ningĩ na hũma na macembe. Ngĩũria andũ arĩa marathondeka bara maranjĩre atĩrĩrĩ ona to ũguo mũtũrũ ũroiga tiga ĩno bara ũraiga ũhoro wa rami one maũndũ merĩ megũkũmakia one bara ĩno ndĩrathondekwo yothe ĩgũkinyio harĩa Attorney General mũciĩ wake ũkinyĩte tondũ Attorney General ainũkaga gwitũ na ĩgũkinyio harĩa mũciĩ wake ũkinyĩte. Namba 2 ona ndĩrekĩrwo rami nĩ moramu ĩkũhihinywo ĩkwambũrwo rami ĩyo ĩhihinywo moramu. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ angĩkorwo handũ hena AG Attorney General angĩkorwo handũ hena chairman wa security angĩkorwo kũrĩa president witũ baba agũranĩte kũrĩa Elthoni angĩkorwo kabara ga kilomita 3 itingĩthondekwo na ũcoke ũnjĩre atĩ kwĩna maendeleo gwitũ na ũcoke ũnjĩre twetio tũgetwo ashenzi ai nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria maita merĩ. No no ngĩ ũcio mũthurĩte no taragĩ no taragĩ kũmwarĩrĩria ũcio nĩ mũndũ mũkora 2022 akorwo enja ũru mũno. Yuma Atũkũnengera gĩtĩ kĩu Nĩguo, nĩguo. Akora brother nĩ nĩngũka gwaku ũkampĩinĩre. Nĩguo. Oka na indo ciakwa ciothe. Nĩguo, nĩguo. Na ciana cigũkorwo ciakinya 18. Thengiũ mũno makĩria nĩ tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka tũkiuma na mũndũ ũgwĩtwo Mũtura tũkiuma na mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Njogoo. Nĩ ma maũndũ nĩ maingĩ mũno ma kwarĩrĩria na maingĩ mũno makĩria tũtinakorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũndũ mathaa namo matũtindĩkĩte ũũ wega mũno makĩria na ũguo Simon akoretwo akiuga mathaa tũkorwo tũkĩongererwo. Nĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ mathaa nĩ tũgĩkorwo tũkĩongongerera nĩguo kĩrĩro gĩa Simon gĩkorwo gĩkĩhinga mũthenya ũcio ũngĩ wa Friday kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire no tũgakorwo tũrĩ o haha nĩguo tũkorwo tũkĩrung'a marĩa mangĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma tũkorwo twĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ndanakorwo agĩkinya no ngwĩhoka kiumia gĩkĩ kĩerekeire tũgakorwo tũkĩrĩ nake. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka ũrogĩa na mahinda mega na ke mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkũgitĩra hatirĩ ũngĩ ta nganja no tũkiugire mũrogĩa na mahinda mega. Bye bye. Bye. Brother. Ĩwɔ.